Andũ aya ethĩ monganĩte kĩrathi-inĩ gĩkĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri kwamũkĩrithio mathomo megiĩ ũrĩa mangĩgitana na mũrimũ wa HIV ũrĩa wonekete kwambatĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Sharon Watiri, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũkorwo arĩ na mũrimũ ũyũ na akaumĩra, nĩ ũmwe gatagatĩ ka athomithania arĩa makinyĩte gũkũ. Arauga amwe arĩa marĩ na HIV nĩ gwĩkora mekoraga na matikũbatara kuonwo ta matemenyereire. Ekora mami witũ harĩa arĩ, rest in peace. Ekora harĩa arĩ nĩ angĩamenyire kwĩna ũndũ angĩekire agirĩrĩrie Sharon ũyũ ũrũgamĩte haha kũgĩa HIV virus nĩ angĩagirĩrĩirie. Gũkorwo emenyete tene, Sharon arauga nĩ ahotete gũikara mũtũrĩre wa kũgitĩra arĩa mamũthiũrũrũkĩirie amu nĩ mũtumia wa mũndũ na nyina wa mwana ũmwe na agakorwo ahotete kũmagitĩra kumana na kũgwata mũrimũ ũyũ. Arauga mathomo maya nĩ ikinya rĩake gũteithĩrĩria aruna ake mende kwĩmenya na kwĩmenyerera tene. Tarĩngĩ mũthĩ nĩ gũthimirwo mũndũ nĩ atuĩkire HIV positive, nĩ ararigwo atĩrĩrĩ gwĩka atĩa ngwambia korwo hau support that person na utige kũmũtuĩra cira. HIV ndiũragaga, no stigma nĩ yũragaga. Yes, nĩ mũĩ kwĩna HIV kana mũrimũ wa mũkingo, no rĩu rĩ matiũĩ, matiakorire hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ moyagwo nja makanĩkwo na makanũrwo, so ciana citũ cio gũthoma mbuku-inĩ. Kĩũngano gĩkĩ gĩgĩtanya kũria andũ aya ethĩ mayũkie njĩra cia kwĩgitĩra matikagwate mũrimũ ũyũ, makĩria rĩrĩa maronana kana marĩkia kuonana kĩmwĩrĩ, kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa namba cia arĩa magwatĩte mũrimũ ũyũ ica ikuhĩ. Kũrĩ ciana ciaciarirwo na mũrimũ na ti kwenda gwacio na cirio haha gatagatĩ-inĩ ga ciana ici ingĩ cirĩ gũkũ, koguo tukamera nĩ wega mamenye kwĩna PEP, kwĩna PrEP na kwĩna ũhũthĩri, kwĩna female condom, kwĩna male condom, nĩgetha mũndũ akĩmake decision ndũkanauge ndwerirwo. Ciana citũ twĩtaga AYP, the adolescent and young people, nĩ mara-read in new infections, gender-based violence na early pregnancies. Kũringana na arigitani, andũ 1,000 o mũthenya kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ makoragwo makĩgĩra ndawa cia kũramata mũrimũ ũyũ na mberi ĩtanyĩtwo kwambatĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.